Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo President William Ruto anĩrĩire mogarũrũku matiganĩte thirikari-inĩ, akiuga mothe matanyĩtwo gũkorwo marĩ ũguni kũrĩ mũingĩ. The following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. Wa mbere, President William Ruto augĩte atĩ nĩeheretie rĩendekithia rĩa gũkorwo na ateithĩrĩria a maminista kana CAS thirikari-inĩ. Decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. Mbeca kũrĩ wabici ya mũtumia wa President Rachel Ruto, ya mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi, hamwe na ya mũtumia wa nyabara wa maminista nĩwe Tesi Mudavadi, onacio nĩcieheretio. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Ruto augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ mĩako ya gwaka werũ wabici cia thirikari nĩgĩkũnyihio na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Budget for renovations across government reduced by 50%. President nĩagirĩtie aruti a wĩra a mũingĩ gũkorwo makĩonwo harambĩ-inĩ kũrĩa amwe ao makoretwo makĩoneka makĩruta mamirioni ma mbeca. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambee going forward. Mogarũrũku marĩa mekĩtwo thirikari-inĩ, President William Ruto augĩte nĩ magũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mbeca cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.